waki wa nyumba cia bei ya thĩ, akiuga atĩ ĩno nĩ njĩra ĩmwe karari manifesto-inĩ ĩmwe ya gũtigĩrĩra atĩ thirikari ya Kenya Kwanza nĩ yaririkanwo na ũndũ ũyũ kumanagia na wĩhotori wayo gũtigĩrĩra atĩ Akenya nĩ makorwo makĩamũkĩra nyũmba iria cikũmateithĩrĩria kũgĩa na wĩikaro mwega. Akĩaria icera-inĩ rĩake rĩa ndukũ ithano rĩrĩa ambĩkĩte gĩtarũ-inĩ kĩa Mount Kenya, President William Ruto nĩ athiĩte na mbere na gũkĩra na njĩra nene arĩa mararegana na ndereti ya watho wa kĩgĩna, akiuga atĩ nĩ kwĩnyitia mũthĩũri gũtigĩrĩra atĩ ndereti ĩno nĩ yakorwo ĩkĩrutithio wĩra na gwa kahinda gatarĩ kũraihu Akenya nĩ megũkorwo makĩona maumĩrĩra mayo. Mũndũ gwĩtwo ti Mwangi wa Mũrugi nĩ aratarĩria. Akiambĩrĩria icera rĩake rĩa ndukũ ithano gĩtarũ-inĩ kĩa Mount Kenya, mũtongoria wa bũrũri Ndagĩtarĩ William Ruto nĩ ambĩtie na kũrugũria tabarĩra cia ũthii wa na mbere, akiambĩrĩria na kũhingũra thoko ya Gĩthũrai ũndũ ũmwe na tabarĩra ya maĩ gũkũ Ruiru. Leo tumefika hapa kutangaza rasmi ya kwamba watu wa Gĩthũrai sasa watakuwa na maji nyumbani na watakuwa na maji hapa katika tauni hii. Biashara watapata nafasi katika ile soko kubwa, pia tutaongezea hawa katika soko hii hapa chini. Ruto akĩoya mweke ũyũ wa icera rĩrĩ na kuoneka kwĩrĩra mũingĩ gũthiĩ na mbere na kũgũithia ngarama ya mũtũrĩre kũgerera tabarĩra itiganĩte cia mũingĩ, akiuga atĩ mĩrũrũngano tiyo kĩhonia kĩa ngarama ya igũrũ ya mũtũrĩre. Ndio niliwaambia tutapunguza gharama ya mbolea. Mbolea ilikuwa inauzwa last year 7,000. Sasa tumepunguza mbolea kutoka 7,000 mpaka shilingi 3,500 mwaka huu. Vile vile tumekubaliana ya kwamba lazima tupange mambo ya ajira ya hawa vijana. Vijana muko? Vijana wa hapa Kagio muko? Ruto akĩarĩria mũingĩ wa itũra rĩa Kagio kaunti-inĩ ya Kirinyaga nĩ ateteire na njĩra nene mũbango wa ũrĩhi wa magoti, akiuga atĩ arĩa marĩ na mĩcara ya igũrũ nĩo marongoreirio mũbango-inĩ ũyũ na makĩria harĩ gũkinyanĩria waki wa nyũmba thĩ. Nimesema sisi ambao tunapata mshahara kubwa tutatoa pesa kidogo tuweke mpango ya housing ndio ajira ya hawa vijana ipatikane. Iko makosa sisi tukitoa pesa ndio neguo kana tiguo. Hiyo ndio tutabadilisha naye Kenya hii. Kenya hii tunabadilisha kwa mipango, kwa miradi ya maendeleo. Haiwezi kubadilika kwa siasa ya bure. Atongoria arĩa makomũmagarĩtie arĩ hamwe na mũnini wake Rigathi Gachagua hamwe na Minister Nyabũri Mali ni adui ya watu ya Kirinyaga na watu ya Mlima Kenya, na tunamwambia huyu dada wetu hapana lete mzee ya maandamano hapa. Handũ-inĩ ha Mũthingi TV nĩ riboti tũrathiĩ na mbere na kũrũmana nayo na makĩria icera rĩa President gĩtarũ-inĩ kĩa Mount Kenya kana kĩrĩma-inĩ, ririkana atĩ nĩ